Mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia ũmagarĩtio nĩ mbatoni ya mawakiri ekinyĩtie mbere ya komishoni ya ũrũmwe na ũiguano NCIC kũbũngwo mabũri kũrũmĩrĩra mĩario ĩrĩa kũratuĩka aririe ya gũcogera ngũĩ mweri mũhĩtũku arĩ mwena wa Kĩeni ĩndĩ ona mbere ya komishoni ĩno gũtemania wĩira. She has said that you can pick one of these people to be witnesses and they go to the same court that you are facing. That is a potential danger that you are Can I running help into. you? Incriminating And ourselves. That, Can I chair, help you, chair, chair, counsel? and I'm finishing. Mawakiri makagucia makagucia ibuku rĩa watho na gũtindĩka komishoni ĩno gĩtũmi kĩa mũmbunge ũyũ ũgwĩtwo acokie ciũria. That council president is not able to tell us through which section of the act that we have been summoned, the one that we are said to have breached. Number two, the letter does not identify the complainant, so we also understand whom we are dealing with. Mĩraini ya gatiba ĩkĩoneka kwaga gũtwarana mawatho ma NCIC, mawakiri makagucia makenda gũtarĩrio nĩ komishoni ĩno gĩtũmi gĩa kuoerwo ikinya rĩa gũka gũcokia ciũria cira-inĩ ũrĩa ũrĩkĩtie gũtuo nĩ igoti. Why don't you allow the courts to do their work at the moment? And then, if it becomes necessary that you come in, then you get in. I'm a law-abiding citizen. I'm a peaceful Kenyan, and I want to ask Kenyans to keep peace and all the political class, including those who are in positions of power. Mwena-inĩ wayo komishoni yugĩte nĩ wĩigĩrĩrĩki wayo ũgũtigĩrĩra thayũ nĩ wathingatio bũrũri-inĩ. Do appreciate that you appeared before the commission today, and it's important for Kenyans to know that when it comes to hate speech and ethnic mobilization, incitement, there's no place in the now Kenya. That should be very clear because we are one country, one people with a shared destiny. Komishoni ĩno nĩ bete ateti arĩa mararia mĩario ĩngĩcogera ngũĩ mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ gũkũ arĩa mang'athĩirie cikaro cia NCIC makĩrwo cuma ciao irĩ riko. There is nothing like watu wetu, mtu wetu, etc. That kind of a narrative and rhetoric must come to an end. Thutha wa kũbungwo mabũri kwa ibinda, mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia augĩte nĩ mbara ya kĩũteti aratũngio kuona kũrĩ na atongoria mataigana kuoerwo ikinya take. Turona kwina wendereri munene tondu ta riu ũngĩrora maũndũ marĩa kũratuĩka ndĩrorio nĩ maũndũ matarĩ na ũhoro wa gũcogera ngũgĩ thĩinĩ wa makabira ngũrani ngũrani, na koguo ũhoro ũcio in the first place ona ndũngĩona kana ndũngĩingĩra thĩinĩ wa watho ũyũ wa NCIC, na nĩkĩo ona matatwĩtĩte kuma harĩa mbere-inĩ. Na pia ona ũhoro ũcio wa gũthiĩ gũthitangwo na kũnyitwo na maborithi macio ndanyitirwo namo maingĩ, ũhoro ũcio wothe nĩ wa intimidation ya gĩsiasa, ti atĩ nĩ ũhoro ũrĩ na kũrĩa ũrĩ na ti ũhoro wĩna nyitĩro. Nĩ kũramenyeka wega mũno nĩ intimidation ya siasa. Ta korwo thirikari ĩrenda kũpursue andũ arĩa mareka maũndũ marĩa matagĩrĩire, nĩ moĩkaine. Karuma nĩ oĩkaine ũrĩa ekire na ũrĩa augire, Duale nĩ oĩkaine ũrĩa augire na ũrĩa ekire, ona acio angĩ othe ta nginyagia Murkomen nĩ maramenyeka ũrĩa marauga na ũrĩa mareka. Korwo nĩo, korwo nĩ kũrũmĩrĩra andũ arĩa marahĩtia, acio nĩo andũ arĩa thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩra. Ti client witũ ũngĩ agoka gũkũ Hassan Omar atokĩte kana Kaluma ataretetwe gũkũ na Murkomen, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũma advice tondũ gũtirĩ mũndũ wa nda na wa mũgongo. Watho ũrĩa ũra apply kwĩ mheshimiwa Kagucia nĩ ũra apply kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Duale. Maya mokĩte o rĩrĩ gũkoretwo na ndereti ya kũria kana komishoni ya ũrũmwe na ũiguano NCIC ĩrĩ na mabinya marĩa yathĩrĩirwo kana onayo ĩkoretwo ĩkĩthakĩra mũingĩ mũthako wa mbĩa na nyau, na ũũ nĩ thutha wa gĩcunjĩ kĩa atongoria kũng'athĩria cikaro ciayo na gũtirĩ ikinya matacũkĩirio. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.